Maria tukuhaririirie inoro thaa ithatu. Ruhonge rwa IPOA kuorota borithi cia Nyandarua ni tharikira ya Rigathi Gachagua. Mutumia athie toro ndarona toro no maithori tondu mwana wake ni aratwikire wa kunyitwo migwate. Nikio turera Ruto, stop the abductions. Atongoria kirima gukirira thirikari ni ciiko cia andu kunyitwo migwate. Na aikaria kawa ngware gutara hathara thutha wa rori ya maguta kunyita mwaki. Dena gikeno kinene muno makiria kumenya ati ni twacemania o ringi tukwirigaine thaa imwe cia hwaini thiini wa mohoro ma inoro hwaini na riu ni ikireka ria thaa ithatu mathaa maria tutaraga ithuĩ tuikaraga gitaro giki kia Afrika ya irathiro tariki 4 mweri wa Januari mwaka wa 2025 na njirirwo njuge happy new year nginya tariki 7 niguo ngeithi icio cigathirĩrĩkĩra wega muno makiria na andu no mara icagi-inĩ riu magicokagĩrĩria mawĩra kuria marutagira na ningi mehariria mathukuru kiumia giukite mwambĩrĩrio wa Jumatatu thukuru ministry ya githomo ni kiugite ati cikahingũrwo o uria cibangĩirwo kana uria ciagĩbangĩirwo hau kabere. Ndakugeithia ndakunyita ũgeni riu etikira kunyitanĩra hamwe nani thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mohoro ma inoro thaa ithatu. Ni njitagwo Gĩchimo Joseph tugukorwo tugĩteithania wega na Tracy Wairimu uria nĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko njĩra citũ cia kwaranĩria indo gĩciũĩ Inoro TV Kenya kuria kwa Facebook ya kwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩchimo Joseph rodomwe na kuria kwa X rodomwe na namba itu ya The Methi. Gwĩrire nĩ Juma Muothi na ndimenyerete Juma Muothi koguo muthi unjire wa tidi atia no fagite atia kiumia twerekeire. Tabiriria na mohoro maitu na ni ati ruhonge rwa IPOA ruria ruthurimaga mirutire ya wira ya maabitha a borithi riu ni mendekithĩtie makinya matacukio kuri maabitha a borithi na aria maregire kugitira muingi na kugirĩrĩria itharĩkĩra uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua itũra-inĩ ria Shamata county-inĩ ya Nyandarua. IPOA maugĩte ati anene a borithi a county ya Nyandarua mari na mubango wa guthararia mahoya maria mabangĩtwo ni MCA wa Shamata hamwe na ningi kuhithĩrĩra Ithoria waikiria mukebe wa ndogo ya guita maithori na kwaga gukinyukia makinya ma kiwatho nginyagia na riu. IPOA riu ni orotete kamanda wa borithi wa Nyandarua uria watongoragia mihango ya muthenya ucio toria Mwangi wa Maina aratariria. Rivoti ya ruhonge rwa IPOA ruria ruthurimaga murutire wa wira wa maabitha a borithi ni orotete anene a borithi kaunti-inĩ ya Nyandarua makiria komando wa borithi kaunti-inĩ Omar Arero ni gwĩtĩkĩria mibango ya guthararia na gutharĩkĩra uria urari munini wa president Rigathi Gachagua guthie na mbere maitho-inĩ ma borithi. Uthuthuria wa IPOA wonanĩtie mũcoro mwega uria wabangĩtwo guthararia igongona ria mahoya rĩrĩa rĩabangĩtwo ni MCA wa Shamata Gĩtaũ Njamba. Maabitha a borithi ni mamenyete mũbango uria wari kuo ende gutire makinya matacukio kugitira muingi uria wari igongona-inĩ riu. Thengia wa mucoro wa maabitha anene a borithi wa kurugamia mahoya macio, rivoti ya IPOA irauga maabitha a borithi no makinyaniria mubango wa kuhithirira abitha uria watumitwo guthararia mucemanio ucio kuona ona anyitukio ni muingi acokire kurekererio na njira iri na kiriga thutha wa komanda wa borithi gwathana arekererio kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ndaragwa kuria akinyĩtio. Uthuthuria uyu urauga thutha wa thiku cia ngucanio ya gwĩtĩkĩria kana kuregana na mahoya ma Shamata, kamĩtĩ ya ugitĩri ya Aberdeen yaheanire rutha mahoya macio mathie na mbere hwaĩ-inĩ wa tarĩki 27 Dithemba kiumia kĩhĩtũku. Na thutha wa igongona ria mahoya guthira mbere ya ateti marĩtie nĩguo abitha wa borithi uria wekĩrĩte nguo cia raia na akehithania na muingi aikiria mukebe wa ndogo ya guita maithori makinya-inĩ ma Rigathi Gachagua haria Senator John Methu aragiria niguo anyite Rigathi Gachagua ugeni. Abitha uyu ahonokirio ni maabitha a borithi aria matumitwo igongona-inĩ riu na agĩkĩrwo bengo gũteng'erio ceceni-inĩ ya borithi ya Ndaragwa rĩrĩ muingi wanyoteire thakame yake. Uthuthuria wa IPOA wonanĩtie ngarari gatagatĩ ka anene a borithi a Nyandarua na anini ao nĩ ciacũngĩrĩirie frigisheni ya muthenya ucio gutharara
Thĩinĩ wa ndagĩka nini, abitha ũrĩa watabanirie gĩko gĩkĩ nĩarĩkĩtie gũkũrĩkana. IPOA nĩkũmithĩtie borithi cia Nyandarua nĩ kwaga kwandĩkithia maũndũ marĩa mahanĩkire mbere na thutha ya tharĩkĩra ĩyo. IPOA yugĩte andũ 5 nĩmaikĩtio ngono nĩ kũbanga gũthararia mũcemanio ũcio, ĩndĩ magĩcoka makĩrekererio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. 5 aya matiandĩkithirio OB-inĩ. Oho kamanda wa borithi wa Nyandarua Omar Arero ũrĩa watongoragia mĩhang'o ĩno ndeyandĩkithirie OB-inĩ. Oho IPOA nĩrenda kũmenya gĩtũmi kĩa maabitha 60 gũtumwo Shamata gũtarĩ na rũtha o ruothe rwa gũtabania birigiceni. IPOA ĩrenda maabitha a borithi arĩa makĩrũkire watho kuerwo makinya, hamwe na abitha ũrĩa wathararirie igongona rĩrĩ ũrĩa umĩte Magumu o kũu Nyandarua, ĩndĩ arutagĩra wĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Muungano mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos. Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Kule moto tikaleta UDA goko, wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza. Ni wakati mnapoteza. Ngiribotera Inooro TV retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aya, aigua riboti ya Mwangi wa Maina. Tuthiĩ na mbere na rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate cithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, nacio bamĩrĩ cia arĩa manyitĩtwo mĩgwate cikĩenda gũcokerio ciũria cia kũrĩa ciana ciao irĩ. Mĩario ĩmwe ya atongoria rĩu nĩyonekete ĩkĩnyita mbaru ũnyitani ũyũ wa mĩgwate ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mĩtugo ya mũingĩ, na mĩario ĩrĩa yonekete kũnyũrũria ruo rwa bamĩrĩ iria ciana ciao cinyitĩtwo mĩgwate. Nacio ciũria cia kũrĩa andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate marĩ itũngĩtio ũkiri mũnene rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri orotete rũhonge rwa borithi, no ĩndĩ nake mũnene wa borithi akauga atĩ borithi matikuruhanĩte na ũnyitani wa mĩgwate ũyũ. Nduta wa Buthia na ndeto ĩno. Rĩrĩ mũingĩ wĩyũrĩtwo nĩ ciũria cia kũrĩa andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate marĩ na nũratabania ciĩko ici. Atongoria matiganĩte nĩmarĩrĩirie ndeto ĩno matongoretio nĩ President William Ruto, akĩonekana kwĩyeherania na ũnyitani ũyũ kũrĩa ugĩte borithi nĩo mabatiĩ gũcokia ciũria ici. No ĩndĩ nao borithi mwena wao matongoretio nĩ mũnene wao Douglas Kanja maugĩte tio maratabania ciĩko ici na kuuga matiũĩ kũrĩa andũ aya marĩ kana nũratabania ciĩko ici. The police service, being an independent institution, can make independent decisions on investigations, on prosecution, and on maintaining the rule of law. Mĩario ya ica ikuhĩ ya atongoria nĩtumũrĩte ciũria makĩria cia kana nĩ maranyita ũnyitani ũyũ mbaru, kuona maugĩte ĩyo nĩ njĩra ya kũnina mĩtugo mĩogomu gatagatĩ ka ayuthi. Speaker wa bunge ya Senator Mason King akiuga mũingĩ wĩna kĩhoto gĩa kũruta thirikari mahĩtia, no ĩndĩ nĩ harĩ mĩhaka. Akiuga wagi wa mĩtugo nĩwongererekete gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa orotete aciari nĩ kĩrĩa arauga nĩ kwaga kũruta ciana ciao mĩtugo, na akonekana ta arauga makinya marĩa thirikari ĩratacũkia no megũthiĩ na mbere na gũtacũkio. Ukikejeli mtu, ukitukana mtu, ukifanya nini, sheria iko itakubana. Please let us enforce that law. Think about discipline in this country. Wahenga wanasema, na uzuri niko na mhenga mmoja hapa anaitwa Waziri Joe, tuko naye hapa. Wahenga wanasema asifunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Mĩario yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa Kotu Francis Atwoli, kũrĩa ugĩte harĩ bata aciari marute ciana ciao bata wa gũtĩĩa mũtongoria wa bũrũri na kwaga kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra itagĩrĩire. Akiuga harĩ bata wa mũndũ atĩye wĩyathi wa kwĩyaria ategũthũkĩria arĩa angĩ. Ni lazima tufundishe watoto wetu kuwa watoto wa hekima, wasitumie mtandao vibaya. Nchi zingine mambo ya social media imepigwa marufuku, haiko kabisa. Nchi zingine hasina hii nafasi, mnasema we have a constitutional right. No ĩno nĩ mĩario yarĩtwo igongona-inĩ rĩmwe tu, ĩndĩ nĩ gũkoretwo na mĩario ĩrekereirio nĩ atongoria arĩa maranyita thirikari mbaru, arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa, akiuga andũ nĩ kwĩnyita marenyita mĩgwate.
ona thengia wa aciari a ciana iria nyite mĩgwate gũthiĩ na mbere na gũkaĩra thirikari ĩrekererie ciana ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia. Na tũrĩ o icio cia ũnyitani wa mĩgwate, gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua rĩu nĩ mokereire thirikari na nĩ kumana na ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate, makiuga atĩ matigũkira na kwĩrorera thirikari ĩkĩnyarira mbeũ njĩthĩ. Morotete thirikari nĩ kũgonderera gwethana na andũ arĩa marekũĩrwo gũkorwo magĩtabania ciĩko ici, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nake aratarĩria. Atongoria marĩtie marĩ mwena wa Kilimanjaro Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua mathiko-inĩ ma njorua ya wĩyathi Agnes Muthoni ũrĩa unanagio ta Meja Shefu. Mama na wazee wale walifanya kazi kubwa, na ndio tumekuja hapa ili tuungane na familia na wale wana mau wengine wote. Maituyu ni arendetwo ni andu aitu, pastor na governor na senator witu arendete ciana ciake na ni arendete urumwe, na ni jiona maheo marie ni mekwaria uhoro ucio. Tutikũnyarirwo ringi bũrũri-inĩ tũcareirio wĩyathi nĩ maitũ toyo tũkũrũgama kindete twarie na tukauga harĩa maũndũ mathiĩ ũru. Magĩtongoria nĩ Senator John Methu wa Nyandarua, mũmbunge Jane Kĩhara wa Naivasha na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia Kĩtwa Rũgũrũ hamwe na MCS kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua mugite o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kwĩyaria, na ũguo anake arĩa manyitĩtwo mĩgwate ti kwaga maragĩra gĩtĩo President William Ruto na thirikari, ĩndĩ maronania mĩtangĩko ya mũtũrĩre kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Hii siasa ikiwa mbaya, hata wewe Reverend itakuharibikia. Hakuna mtu itakuwa mzuri sana. Ukitaka kujua hii siasa itakuwa mbaya, siku ile SHA itakosa kufanya kazi, ya hawa itakosa kufanya kazi, na yako itakosa kufanya kazi ukienda hospitali. Wakati umepatia askari badala wapeleke kotini wanawachilia. Sasa itakuwaje hawa askari kama hawako wanafanya kazi na huyu mtu wa tear gas walimwachilia? Mtu akishikwa anapelekwa kotini. Mbona yeye hajapelekwa kotini mpaka leo? Otire muthamaki weurageria. Muthamaki ni ari prefect wake wetagwo Ngai, muthamaki wa thamaki. Deki na kuga kiria giatuma kona Rigathi wa Gachagua ahorwo na anyarirwo. It is because Rigathi Gachagua, he stood against vices in the community. He stood against demolitions of our properties. He stood against SHA yenye mpaka sai haieleweki. Sema abduction inafanywa na kikosi ya Rigiji ni kuwafanya wa Kenya wajinga. When the president himself had acknowledged kuna abduction na itaisha, Kimani Ichung'wah, you have no audacity kusomea governor Natembeya. Thirikari ĩno nĩ yugĩrĩrio nginya ĩtĩkĩre kũruta wĩra. Kwĩna indo iretwo chief, thibitarĩ andũ matirahota gũthondekeka. Ciana rũciũ andũ nĩ amakuona korwo governor nĩ araugire nĩ egũtũhe basari model ya gũthomithia ciana nginya grade na nditire irakwo. Ũragĩreka gũtũrutĩra wĩra ũcoke weterere tũkũhũrĩre hĩ. Do not provoke the youth of this nation. The spirit of Gen Zs will awaken and you will not love it, because we will talk for our fellow youths. We are the mouthpiece of our fellow youths. Nĩ kuma na wagagu igongona-inĩ rĩrĩ rĩkĩanjĩrĩria thutha wa kwĩrĩkana ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ egũtanyagwo gwĩkinyia kuo, no ithenya-inĩ rĩu arĩria mũingĩ ũyũ na njĩra ya thimũ. Ngĩribota Inooro TV kuma itũra rĩa Kilimanjaro Shamata, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nagĩ Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na tũgĩthiaga na mbere na ciĩgiĩ ũteti thutha wa mũnini wa President Kithure Kindiki kwagwo gwa kahinda na gũkorwo akirĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ayumĩririe igongona-inĩ rĩa ũhiki wa mũriũ wa Minister Rebecca Miano itũra-inĩ rĩa Kabuku kũrĩ Buru, na kũrĩa mauma hamwe na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ĩno Raymond Omoro. Kindiki augĩte atĩ arahetwo rũtha rwa kwamba gũikĩria o hanini nĩ mũtongoria wa bũrũri, na rĩu nĩ acokereirie wĩra-inĩ wake na gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya William Ruto nĩ yakinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire a Kenya. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie a Kenya gũteanĩria mũhuhu ũrĩa kũrerĩkana atĩ kũrĩ na mwatũka gatagatĩ gake na abithaa mũnene wa thirikari arĩa marĩ wabici-inĩ ya president, no akoria a Kenya manyitanĩre na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaranĩire. Ignore everything else
I am glad His Excellency the President allowed me a few days off. I feel so energized. And I believe that this is the year that all of us, we will rally, support the President, and take Kenya to the next level. Okay, gwa kidikini acokereirie arari kahinda guikiria agicokereria jigwa metagwo Madigaga. Aya ukirite kieha itura-ine ria Ndimi wadi-ine ya Inoi gicigo-ine kia ubunge gia Kirinyaga Central na une thutha wa mwana wa kairetu wa ukoro wa miaka 13 ukoro koragitwo na guteo mugonda-ine wa kahwa makinya manini tu mukuma mucie kwao kuringana na andu a family na itura mwana uyu arari aingire thiini wa kirathi kia grade ya 7 kiumia giukite ende njata yake irathario ni oragani aria mamurutire kwao mathaa-ine ma thaa 4 Boni Thuku ena ndeto gukirite kihaitũra-inĩ ria Ndimi wadi-inĩ ya Inoi gĩcigo-inĩ kia ubunge gia Kirinyaga Central thutha wa mwana ũmwe wa kairĩtu wa mĩaka 13 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo kahũa-inĩ mwĩrĩ ũrĩa wĩna ndariri cia gũkorwo atĩ mwana ũcio nĩakwambĩte kũhahamwo atanarutwo muoyo kũringana na ikaria itũra rĩrĩ gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere kuona atĩ mwaka mũhetũku nĩ kwarĩ na thĩna ũngĩ o ta ũyũ no kwĩna ũndũ ũratũrigithia kuma kĩndũ ithaa rĩa thaa 5 ũndũ ũcio gĩkĩka tukeuria atĩrĩrĩ kari ngoma uri kutureirie muci umaru tutukanire muci ni itura tondu te mwana wa mbere uni muiritu wake ri kura ku muci na matiuraga kume magima riu ura tungiboya thirikari ingirire ne tuteithie kumenya andu a family maugite ati muruto uyu orire mathaa-inĩ ma thaa 4 na kuria thutha ucio mwĩrĩ wake wonekete uragitwo na thutha guteo kahũa-inĩ gaka nyitwo ni mbũriro thimu ndero kaniko gakwa nikagite ndatuitwo ria kuma kuria nyuma ndoke ithenya niketa tuituka kimwethe thutha wa kumwetha muno twamukora kabo-inĩ bandu oragitwo na gĩkĩrwo mabuta aikari makiuria honge cia ũgitĩri kwambĩka ũthuthuria na nĩguo arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ kĩa magigi makorwo magĩikio ngono na gũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho no mboe honge cia thirikari metĩkĩre ũndũ ũcio wĩko uchunguzi kabisa na nĩgetha kũmenyekane nũ ũngĩka gĩko ta kĩu yakuraga mwana munini mwana utatũrĩte mũtũrĩre ũrĩa aragĩire gũtũra akaũkenerera no twende mundu uria weka gĩko kĩu anyito na atuĩrwo itua rĩrĩa rĩbataire tondu mwana ũcio akua gĩkuũ atabati gũkorwo agĩkua na nĩ ũndũ wa kĩeba kĩnene mũno nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu barabara-inĩ ya Rwaka gũthiĩ Banana maabitha borithi marokete kuona mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa ũkoretwo oragĩtwo na njĩra ĩna kĩriga handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndimi Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku ciĩko ta ici ngakwĩrire tũkĩambia mwaka ũyũ ndingĩenda ciĩcokeretwo mwaka mũhĩtũku nĩ ciaingĩha na njĩra nene ona niĩ ti gĩkeno gĩakwa gũthoma riboti ta icio o mũthenya thutha wa ũngĩ aikari itura ria Kawangware gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mahonokire gĩkuũ ciarera na hathara ya mamilioni ma mbeca na nĩ thutha wa mwaki gũtuthũka biacara-inĩ ya mwonjori ũmwe ũrĩa kũrerĩkana atĩ arendagia maguta hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ ona gũtuĩka atĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana wega kũrerĩkana atĩ kwĩna mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũraingĩrĩte thĩinĩ wa biacara ĩno akĩgucagia mũthogoto wa thigara na thutha ũcio kũraiguĩka mũribũko mũnene wa rori ĩyo ĩrĩa ĩronoragia maguta thĩinĩ wa kĩnyuĩro kĩu Jenga wa Wambui ena ndeto makĩria nĩ indo iria irĩkĩtie kũhĩa nĩ mwaki ũrĩa ũtuthũkĩte wa gatano ũtukũ gũkĩrĩkana ũrĩa ũrakomborete gũkũ ararutaga wĩra wa kwendia maguta na gas na arenjete irima rĩrĩ gwĩkĩraga maguta betũrũ ĩrekagĩrwo yani ngari ya betũrũ nĩyo ĩrekagĩra kĩ maguta no tũthiĩ kwĩra mwaki ũraumire ũraikio ngari-inĩ kĩ ĩyo ya rori ya betũrũ. Tulikuwa hapo na mwenzangu tulikuwa napiga hapo story. Akaniuliza hiyo kitu yenye naweka hapo ndani ni moto ama nini? Nikamwambia na moto kwa mafuta kweli. Akasema mimi nimeona huyo jamaa pikipiki ameingia hapo na sikara na ni kama anaweka mafuta kwa pikipiki. Ama yeye ndiye amesababisha hiyo moto. Sasa zile harakati ya kwanza kuulizana mwenye hapo akatoka hapo na overall ya kazi. Not overall dust coat. Ilikuwa imewaka moto akatoka hapo kukimbia hivi. Kufika hapo dakika 2 hata haikuisha kukalipuka. Maugita nĩ makoretwo makĩmenya thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ na makamenya ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho no matirĩ na wĩki. Na
uri ingioria ri tutikaheanage nyumba cia beturu ringi to learn a lesson kuma umuthi tutigacoke kuheana nyumba cia beturu hakuhi na aikari. Alikuwa anasema kama mafuta imewekwa hapa kwa kijiji kwa watu na mpaka mitungi za gasi, na nyinyi tu mnaona tu hapa hiyo, nyinyi mnasema tu nyinyi ndio security wa hii area na pato hizi vitu hapa. Yeye alikuja akachoka akaachana nazo, lakini bado kuna maaskari ambao tunajua, maaskari wawili watatu wenye tunaonanga wakichukua toro kwa huyo mtu hapo. Maugite gutirio mwe wao kwite githagathago-ini giki no kwi nyumba ihite igatuika muhu makienda thirikari icere itura-ini riri imethere kihoto. No nikugeire na andu majeru yu hanini mathono mavati mageria kuria mwaki. Mimi sikukuwa na kitu yoyote juu kila kitu niliacha kwa nyumba, kila kitu ilichomeka. Na niko na mtoto wa 8 months. Ilibidi mtoto bele nimbeba, hakukuwa na nguo. Nguo nimepewa tu kwa barabara na mama mwingine hata akanisaidia na vesti ambayo nimevaa hapa juu. Muingi kuma matura mange ni moritio makunyanire aria marekwira maya gukorwo makiruta biacara teno na njira ya hitho, amwe yo no ta bomu iretara yetereire mathaa ma kurifuka makinye. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Aya, riboti ya Jenga Wambui mureru wa Inooro TV niwe gukorwo gitutwara thiini wa kahinda gaitu ka mbere muno makiria ga guikiria guku kwa Inooro thaa 3, na ni ngatho ni undu wa we uranjira uria weekend yaku ikihana kuguhitukira kuria gwa Facebook ya Inooro TV Kenya, ya kwa mundu kiumbe ya Gishimu Joseph, kwa X rondo mwe na namba itu ya The Methi. Ndukireke twambe tuguthuke kuria marigiti tuthukume kindu turacokereria tugicokereria. Ataramu wa wonjoria kuheana mataro ma uria thogora wa muturire ungiikuruka. Twacokereria na ndi mukenu ni kumenya no utoranite hamwe nani thiini wa mohoro maitu ma Inooro thaa 3. Thutha wa mwaka murito wa 2024 kurika utari na maundu maingi ma gukenerera, riu muingi wa Kenya uri na ihoya rimwe tu mwaka uyu wa 2025 ati maundu ni mekwagira na thogora wa muturire ucoke na thi mahote kwiyukiriria. Thutha wa riboti turakureheire muthenya wa ira ya moritu ma mwaka wa 2024, umuthi ni twaraniirie na mutaaramu wa maundu megie utonga wa bururi tukigeria kumenya ni atia kungikwo mbeca cicoke muhuko-ini wa Wanjiku. Ndu matire na mbeca mehuko muturire hothi tunotite iguru muno. Uchumi Kenya as we talk now, maisha sio mazuri. Ni Akenya makiiturura kiria kiri ngoro makiuga thogora wa muturire ni ucungiriirie andu kwinyitia muthiori makiria. Ni ndiro mwaigite wira ngihinga ndaga customer, ni twari na kirafu tukihinga ngihinga ndaga customer, na kuna andu angi muno aingi mahingite biashara. Andu matire na mbeca mehuko, andu matire na mbeca muhuko, no ngirogo ni ukuona koguo hihi makaona matingiuka mikawa-ini kuhuthira mbeca hihi mageka maundu maria mareciria nimo priority kwa kahinda gaka. Koguo netako ni indicator njega muno andu matire na mbeca. Thirikari ino itu na njira nene muno iturore na iturore hihi magoti, tondu mikawa twina magoti manene muno ona kumwe kinya tukaremwo ni ku meet maroni obligations citu cia maroni, no biashara nyingi ni tukaona maroni. Koko no iturorere hihi tunyiganyiria magoti kana consolidate magoti mamwe niguo hihi na ithuĩ tuhũthahũthĩrwo tuhote na ithuĩ kuhota guikara na andũ arĩa twandĩkĩte wĩra tumahe mĩcara ĩrĩa kwagĩrĩire na tuhote na ithuĩ gu support our business na our capital base. Kuma kuri ahuri a biashara nini nginyagia aria makoragwo mehocetie mawira ma kwandikwo, utire mundu utatungitio igutha kuona mawira maingi ni mahingirwo. Hakuna ungamia. Unga nyeko chini ni ya 150. Sukari kwota tunanunua kwota na 50 bob. Mtsana wangu alizaa ameshindwa mpaka kununua pampers. Juu alizaa ma twins. Thirikari ino itu na njira nene muno iturore na iturore hihi magoti, tondu mikawa twina magoti manene muno ona kumwe kinya tukaremwo ni ku meet maroni obligations citu cia maroni, no biashara nyingi ni tukaona maroni. Koko no iturorere hihi tunyiganyiria magoti kana consolidate magoti mamwe niguo hihi na ithuĩ tuhũthahũthĩrwo tuhote na ithuĩ kuhota guikara na andũ arĩa twandĩkĩte wĩra tumahe mĩcara ĩrĩa kwagĩrĩire na tuhote na ithuĩ gu support our business na our capital base. Mutaaramu wa maundu megie utonga wa bururi Zack Ngugi ni aheanite itumi iria cicungiriria ahuri a biashara nini na aria mareyukiriria kuhinga biashara ciao na aria matahingite no kwihuhiriria.
kuri mundu wa biashara ri indo iria iramahinyagiriria muno ri taru ngiheana uhoro wa generally in the counties ni kuongererwo kwa licenses. Riu angorwo we wina kinyuthi giaku, wina gathoko gaku, wina gatuka gaku, wina saluni yaku, license ni yongereirwo muno kuma Nairobi guthii nginya kuria Homa Bay, licenses ni ciathire iguru muno. Undu wa keri uria mahinyiriirie riu acio me biashara-ini ri ni tondu wa nyamu ino yetagwo e-teams kuria andu matahotete kuingira thiini wa e-teams na angi kamagia ni undu wa magoti. Koguo mau ni maundu meri no coke uririkane atiriri andu matire na purchasing power kana mbeca citiragura kiria ciaguraga tene. Riu gakora nduka ndirathondeka baita uria kagate. Kuringana na Ngugi kugwa kwa mutu wa ngimati kuga muturire ni uragira, akiuga thirikari irehocia na undu uyu kuonithia muingi maundu ni mega no ni mugaru na uria maundu mahana sekta-ini ciothe. Hindi thirikari iciragia cost of living ni thogora wa mutu ca ni factors nyingi muno uroraga tondu ni ukirora na maguta ni ukorora thitima tondu icio nicio itumaga twikire thogora wa kindu maguta thitima urimi production fertilizer ingikorwo iguru kana ikorwo ni njuru yield kana kindu kiria ukugetha gitingiiganana na thogora uria wahuthirire ugikirima. Riu nao andu a farming nao makahinyirika na mwena uriku na mwena ucio. Riu urakora mutu ona wagia raithi mundu ndari na king'otore muhuko gia kugura mutu uriku gia kugura mutu uria. Kuri aria mehokagia muthia wa mweri nigetha marihwo maugite kuongererwo kwa magoti ta ma nyumba ro ndumwe na ma ugima wa mwiri ni undu uthiite na mbere na kumahinyiriria ona makiria. Ni kurarehirwo magoti maingi muno mararutwo housing na NHIF yacenjia yathie SHA irongerereka uhoro wa pension urongerereka wa NSSF. Riu urakora mundu uria urarihwo 100,000 52,000 ndarainuka nacio arainukia 48,000 angikorwo ni aroete karuni handu ni arariha kana ena sako ni aratwara shares mbeca icio ni cianyiha ciringi 48 hari 100 cingirutwo ingi 20 ucio mundu ainukia ciringi 24 hari 100 nona mundu ucio ni muhinyiririe na hatiri hindi employer arahotire kuongerera andu mushara nigetha cushion andu aya tondu onake ni arariha housing levy pension ino ni arariha kugo nake employer karemo ni kuongerera andu ki mishara no ngirora gukoretwo kwina stagnation ya mishara kuongererwo kuma andu aria methi aya mena minimum wage ginya aria me iguru na nikio mwaka wa 2024 onire gukigia na migomo ni undu wa maisha kuritoha na tondu ni undu muritu bururi utari na iganda gukura kuri na ugwati munene wa wagi wa mawira thirikari ikirotwo na njira nene ni kwaga gukinyukithia wega ene iganda na aria makoragwo muhari-ini wa mbere guthondeka mieke ya mawira. Magoti matikwenda magacenjagio rucini thaa thita hwaini ati o mwaka nitucenjirie magoti o mwaka nitucenjirie magoti marehaga uncertainty tugakorwo tutire economy predictable. Riu mundu uria rauma Mauritius na mbeca ciake, mundu rauma South Africa na mbeca ciake, mundu rauma Russia na mbeca ciake, mundu rauma Europe na mbeca ciake agioka kuigithia guku merwo make cash flow projection ni iremaga tondu riu magoti ri nduramenya kana ningi next year ri guguka magoti mangi mahana ona nona maguta nduramenya nginya makuongerereka nginya ha so cost icio na nicio urerwo wike cash flow projection nacio ri ni unpredictable. Riu ukoraga mundu uria uroka kuigithia ri ni ararigwo okay so how is Kenya, how is your VAT rate, how is your pay rate, thitima hana atia maguta mahana atia ukamwira guku ri indo ithiaga kaindo karia tweta asiso kamucuha keho umuthi cina guku rucio cina guku riu nona predictability wekaga. Ukiri uguo Ngugi ari na motaro kuri a Kenya o magietagirira thirikari imahuthirie muturire uria mangihota kwiyaka o kahora kahora. Gutire kindu kinini wigite na gutire kindu kinene wigite ndui Mugikuyu ni eraga uri ungi atiriri gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nini ngwiciria kuringanaga na ni ha uri tondu kwi mundu ena 10,000 ena mbeca nyingi na kwi na mundu ena 200 ena mbeca nyingi kuringana na economy yaku hari uramirutira wira. Riu koguo no usave o tutu tunini na tu encourage andu atiriri uhoro wa kunyitana gwa ikundi ri gutire gwathuka tondu kamuingi koyaga ndiri koguo hau muri agikorwo ni mwambiriria wira common kambe yo muri ri andu ni manyitanaga nigetha ugatwaraga kindu
nigetha tugie na group guarantee na ikundi ici muguthondeka ri no mwike wega mungiciandikithia either ni community based organization kuria kwa thirikari ya roko kana mukiandikithie kambuni nigetha ona no mukihote gukiruta wira ungi wa makambuni tondu kambuni thiku ici citigiritio kuruta wira uyu no kugo no ukorwo wina haria ha mama mboga uigite na wina nduthi na wina taxi o kambuni ni iriku o iyo imwe na riu no munyitane ni citikiritio kunyitana cie private companies ginya andu 50 kugo andu 50 no muthondeke private company mwakira hau niyo tuikaga ni public company na andu 50 kambi imwe ri ni andu aingi kugo ni mukuhota na mwe 50 no ramenya munginengere bengi ngiri imwe icio ni ngiri 50 kugo ni mbeca njega mungiiga igana muri andu 50 ri icio ni ngiri 5 nona no ni mbeca njega kugo igi encourage andu manyitane kuringana na hari uri nigetha muhote gusave kaundu karia kangi gateithagia andu muno ungienda kwandandura biashara ri na ni urenda capital ya rucio ri ni kuingira sako thiku ici matura-ini kwina sako na kuri andu mathondekete sako ciao ukoraga ona wathie macinani kuria thiine muno kwina andu manjiriirie sako iyo ni njirengi no usave na sako ni njega tondu runi rwayo rutikiraga 12% na runi ruru ni ukuheo ihinda iraya ria kuriha na uheagwo mbeca ciaku maita 3 kana maita 4 savings irio savite ku kau ni kaundu kangi mundu angihuthira na yonere mbeca cia capital na gutiri kigiria gikugiritie kuingira ningi microfinance tondu microfinance nao maroraga relationship ungikorwo consistently ni uratwara igana o muthenya ni mukuhota kwaria nao na kugo riri urienda either roni ya kuhingura biashara kana kwandandura biashara kana riri urienda ka asset ene nduthi urenda kugura nigetha kuwe kana ni tukutuku urenda kugura nigetha kuwe nayo ri ni mukaria na ni mukaiguana tondu uhoro wa mbeca ni relationship mothe kenda wa 10 thirikari ni uretio kwagerithia riera ria wonjoria niguo mbeca icoke muhuko kuri Wanjiku gutire mundu ukaga kuma nanja ataikarite thi na accountant wake magathondeka cash flow projection na kaingi citithondekagwo cia miaka 2 ona miaka 10 nigetha tondu andu aya ni long term investors ni mundu urarehe bilioni yake ameigithie guku over 30 years or more koguo mundu ucio ni arenda certainty ati mbeca ici ciakwa ni ire njiaragira ati ni no njikare haria Dubai no faida irikaga ate no faida iriukaga kau kaundu ni gekwenda karorwo muno ni thirikari ati magoti matituraga macenjagia ati o muthenya kuigoti rieru rucio kuigoti rieru rero ima petroleum levy rigoka excise duty import duty ki ate waginya watu akurehe mbeca magoti ukona ni maingihire mbeca cia kuirakinya si muramure ni itinangitio ndungihota kuigithia koguo mwena ucio wa thirikari no muhaka maturorere ati our fiscal policy is predictable na monetary policy ni predictable nigetha nacio bengi cikorwo na interest rates ungiuga atiriri ndoka gukomba ri mbeca ciakwa itirikira handu hariku haha nigetha ugika projections ciaku cia biashara ni uramenya with certainty ati kindu kina nikio ndirionaga iria twitaga return on investment tondu ni mbeca woire waigirira nikio urionaga kuma na mbeca ciaku kwihoka no wathoma o kaundu tugitagirira ringi magoti magwe onawe itemi riaku ni wakiigua uria ungika tuthie na mbere na arimi a kahua a Society ya Gatagua gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a riu ni mamenereirie mamwe ma mendekithia ma thirikari kuhitukira ministry ya Society na ria tongoragio ni Wycliffe Oparanya makiaria hingo ya mucemanio wao wa oro mwaka wa githii kiu arimi aya marauga ati mbere ya mogaruruku o mothe murimi ni agirirwo kwamba kurio na niguo urimi uyu uthie na mbere na kugacira. Victor Kinothia ni umwe mwena ucio. Thirikari ikoretwo igitabania mogaruruku matiganite ruhonge-ini rwa urimi wa kahua irio njira ya kugacirithia na kwarahura urimi uyu uria wonekaga ta wa kobobire. Twe ta society ino ya Gatagua ni twikirite effort nyingi muno kio tugakuria society itu. Mamwe ma mendekithia maica ikuhi ni matungitio regani ni arimi toria muikariri giti wa Society ya Gatagua Kiharu na Hassan Chege aratariria. Directive yo iroiga kuma mweri 18 December last year DSS ni hetwo rutha rwa gukana guku thiini wa ground na thiini wa cooperative
makioyaga document na kiro cia murimi nigetha o kahua kendio akorwo ni rori imwe yendio makariha murimi. Mogaruruku maya na maria marakinyanirio ni thirikari kuhitukira ministry ya thothaiti neria kwa ihinda riri iratongorio ni Wycliffe Oparanya magirirwo ni kwambiriria kurutithio wira Dithemba ya mwaka muthiru. Riendekithia riu ria kurihaga o kahua kendio ni kuga murimi wa kahua egutura muthini ni tondu aririhagwo kendio akorwo ni ciringi 5 agatumirwo, kendio ciringi 10 agatumirwo, kendio ciringi 30 agatumirwo. No murimi wa guku oi abatie kuriho mbeca ciake ciri ciothe hamwe ni thothaiti kuri arehire document ciake. Ihoya riakwa no rimwe metikire kwaga gutwitia indo citu cia document matuhe support ya kurima. No arimi agatagua maugite matigwitikira guku makiuria thirikari ikambaga kuoya mawoni ma arimi amu mwikiri wa kiratu niwe ui haria kimuhinyaga. Kahua gaitu no twende muno turekererie twikire maundu maitu tondu thirikari ithu ndituteithagia ndituheaga ndawa ona ndiri yoka to the ground kumenya wira turutaga no ni renda gukorwo ikiingiria kahua gaitu ithu koguo ni ihoya ritu turekererie maundu maitu twikire ni oke to the ground a participate na murimi kuma farming through process ya guko factory na tuteithiririe kuria sales in marketing nigetha ahe murimi hinya. Oroho no moritie thirikari ihingie kiraniro kiayo gia kuheanaga bataraitha ya raithi etegucererwo. Thirikari ni atwirire bataraitha ya raithi yori mwaka hwa une mwaka wa 2.5 no bataraitha yori miaka matiri mamiona monaga o enwege ya kuhanda ya bebe. Kwa no turie thirikari bataraitha eno ya thogora wa raithi metikire mahiuhio horo cio mamirehe thothaiti-ini thito cia thothaiti to uria meranire nigetha arimi itu mone bataraitha yo na njira nguhi. Githei giki gia Gatagua nikio gikoretwo gigitongoria hari kuriha arimi amu mwaka muthiru mararihaga murimi ciringi 85 hari o kiro. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatagua Kiharu County ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Kinothia no tutwara thiini wa ikerekania kiria guikiria guku kwa mohoro ma Inooro thaa 3 ndona ndumiriri ni nyingi ciraingira andu marauga weekend ni njega ni macokereirie aingi ne gucoka maracoka kwina kundu nderwo kwi jamu na aingi makauga ati ni mehariirie gucokia ciana thukuru no matikiweka na irathi cia grade ya kenda ni ndiku ni makamenya maingira muthenya wa mwambiririo. Kwa ndagika ino tucoke thoko. Tugicokereria atongoria kwaga gwikinyia matura-ini hingo ya nigatho tuthie na mbere na riboti citu na miaka mingi ya hau kabere. Muingi na atongoria muno makiria kuma gitaro-ini gia gatagati ni makoretwo makinyitanira hamwe muno makiria thiini wa mambura ma thiguku na riria mathukuru marahingurwo no mwaka uyu maundu makoretwo me mugaru na one kumana na maundu maria makoretwo makihanika mwaka muhituku kuma kuhituka kwa watho wa kigina wa 2024 na ningi kuhagura uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni mamwe ma maundu maria matumite muingi gukorwo na maruru na atongoria ao na ni undu ukoretwo utekuhithika kuona ati ona minister wa uruti wa wira wa muingi Justin Muturi nowe wa ica ikuhi kugirio ni muingi guthoma ndumiriri ya president thiini wa Mathiko county-ini ya Embu. Ta uria Boni Wathuku aratariria muingi umwe ugite ati ndoiganire na thirikari ni ciiraniro citarakinyanira uria ungi naguo ukiuga kwenda atongoria ao makorwo magicoka thiini wa icagi marore kuria tafarira cikinyite. Ũũ nĩ ũrĩa kũreyumĩririe mathiko-inĩ mwena wa Kanyua Bora hĩndĩ ĩrĩa minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Justin Muturi arageririe gũthoma ndũmĩrĩri ya President William Ruto arĩ kĩonereria kĩa mũingĩ mũnogu. I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Yeah. I have given my message of condolence to Honorable Lene Kivuti. I have given my message of condolence to Honorable Lene Kivuti. Yangu. Ni kweli? Nimetoa yangu, si ni kweli? Na mweri-inĩ wa 11 President William Ruto ekorire hatĩka-inĩ o ta ĩno hĩndĩ ĩrĩa ageragia gũtarĩria aikari a Embu ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩka. Katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage.
uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Na nĩ ũndũ ũhete atongoria na hau kabere na arĩa megatũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mweke wa kwarĩra ndama ciao na njĩra ya kũgeria gũtwara mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa warĩ gavana Mwangi wa Iria atarĩirie. Tũraigua atĩ marera Ruto atĩ ndakanakinye Central Kenya mena Kindiki atĩ gũkũ nĩo moigaga. Ndĩroiga atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie nĩ niĩ ngamũrehe gũkũ Murang'a. Kũringana na aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ciĩranĩro nyingĩ iria makoretwo makĩheo nĩ thirikari nĩ imwe iratũma maikare matagwĩtĩkia atongoria ao, makiuga atĩ wĩra ũrĩa mamathurĩire tiguo makoretwo makĩruta. Ũguo ũrona bũrũri ũrathiĩ kũroneka raia nĩ ndakaru nĩ thirikari, especially raia ĩno ya gũkũ Mount Kenya, tondũ rĩrĩa yaikagia kura uririkane yakararirie president ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ mwerekero ũrĩa matwaraga. Siasa no maheni marĩ namo, gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩno ĩngĩcenjia, na ithuĩ nĩ twarĩkanĩire nayo na mathabu mao nĩ twatigire gwĩka. Ithuĩ rĩu tũreciria ũhoro wa 2027 ũrĩa tũkamainũkia mũciĩ mothe. Amwe aikari makĩũria atongoria metĩkĩre gũcoka matũũra-inĩ na nĩguo mahote kwĩiguithania na mũingĩ na nĩguo mawĩra marĩa makoretwo makwamĩte makwamũke. Nĩ mona akorwo kĩrĩma tũrĩa twahutirio twĩtĩkĩre kũrĩ ona atongoria na thirikari ĩrĩa ĩkuo gĩtĩ-inĩ, twĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ tũtikehĩngĩce, tũriganĩrwo atĩ twĩna share itũ kĩbũrũri o ĩrĩa ĩraheo andũ arĩa angĩ. Atongoria arĩa twĩna moĩ mangĩcoka kwĩ Wanjikũ kana kwĩ Gen Z acio maikare na mothe, magĩe forums, mahote kwarĩrĩria maũndũ marĩa meho, mahote kũria Gen Z tondũ nĩ mũranegena thĩna wanyu nĩ ndũĩ. Maga gwĩka ũguo between now and 2027 nĩtũgũkorwo twĩna thĩna mũno. No namba nene ya aikari marauga atĩ kumana na ciĩko cia mbunge kũhetũkia watho wa kĩgĩna wa 2024 nĩ ũndũ ũmwe watũmire makorwo na marakara kuona atĩ gũkũ nĩ kwa aingĩ ao mangereirwo magoti. Matarĩirie atĩ harĩa hathũkire makĩria nĩ rĩrĩa atongoria amwe a mbunge na maseneta makorirwo makĩhetũkia kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũroneka kuma ngoro-inĩ cia mũingĩ. Ira mũturi kũgirio gũthoma speech ya president nĩ kuonania ũrĩa andũ marakarĩtio nĩ Ruto, tondũ Ruto akĩingĩra maũndũ marĩa atwĩrĩire ti mwareka. Gũtirĩ handũ atwĩrĩte nĩ egũcenjia NHIF ĩtuĩke chief. Gũtirĩ handũ atwĩrĩte nĩ egũruta Rigathĩ wa Gachagua. Gũtirĩ handũ atwĩrĩte nĩ egũtuongerera magoti. By the way, ona atwĩraga magoti nĩguo ekũnyihia, tondũ augaga ithuĩ twĩhahinyĩrĩrie nĩ Uhuru egũka gũtũhũthĩria mũrigo. Rĩu Ruto kinya gĩa kũrĩa andũ matirona, tũnyarirĩkĩte na tũkanyamarĩka gũkũ ground. Maya mothe kenda wa 10 nĩ gweterera ũrĩa mũingĩ na mbunge makorwo makĩiguithania mwaka-inĩ wa 2025 na nĩguo mũrĩhi wa igoti akorwo agĩteithĩka. Andũ matigatige kũrakarũka. Ndũngĩnyita mwanake wakwa mũnini ũhingĩre ũrage ngacoka gũkwenda. Ona ũngĩkorwo maketwo wandĩkwo mbica hana atĩa ũgathĩrĩrio nũ, ona ũgathĩrĩrio nĩ mũthũngũ nĩ mũnini ndũngĩkũigua. Ũrĩa tũrabatara ithuĩ tũrabatara wĩra, nĩ tũrutĩrwo wĩra. Ici ingĩ ciothe nĩ kanua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgĩcokereria ũmũthĩ tũramũrĩka mbĩtĩka cia Naivasha Champions League iria icoketie riri wa tene Naivasha. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mathako. Itũra rĩa Naivasha rĩarĩ gĩtumĩro na kĩheo gĩa iheo cia mũbira wa magũrũ mũno makĩria mwena wa arũme mĩaka-inĩ ya 2000 nginyagia mwaka wa 2010 kuona timu ta Oserian, Fastac, Agrochemicals, Finlays oro ũndũ ũmwe na Sha Agencies ciothe cia kuma Naivasha ciathakaga thĩinĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ kũrirũkia bendera ya Naivasha ngathĩti-inĩ ya bũrũri. Mĩaka 13 itũra rĩrĩ rĩu nĩ rĩambĩrĩirie gũcokia riri wa mũbira wa magũrũ na ũkũria wa taranda kũhĩtũkĩra mbĩtĩka cia Naivasha Champions League iria iratongorio nĩ wakiri Joseph Njoroge wa Ngigĩ. Captain Festus Rangu ena ndeto ĩno.
Aria mare Naivasha makiria hĩndĩ ĩrĩa timu ya Oserian Fast-Track na ingĩ kuma Naivasha ciathamakaga rigi-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ maugaga itũra rĩrĩ rĩarĩ na ngumo ya mũbira wa magũrũ, ũndũ ũrĩa wacangĩire hanene kuongerereka gwa athaki a Naivasha aria marĩrĩire taranda ciao cia mũthako ũyũ nja wa Naivasha. No thutha wa timu ici kuharagana, muthako wa mũbira wa magũrũ ni wacokire thutha ihinda-inĩ rĩa mĩaka 12 gũkũ Naivasha, nginyagia rĩrĩa riri ũyũ ũracokire kũriũkio nĩ mbĩtĩka cia Naivasha Champions League iria irũgamagĩrĩrwo nĩ wakiri Joseph Njoroge wa Ngigĩ, iria iraingĩra ikereka rĩa gatatũ mweri ũkĩte. No njuge athaki aingĩ nĩ maumĩte gũkũ icagi-inĩ, angĩ makaingĩra thĩinĩ wa teams iria ciĩ thĩinĩ wa Division 1, Division 2, thĩinĩ wa ligi cia FKF, na angĩ magathiĩ nginya County League na Regional. Na in future twĩna mwĩhoko atĩ nĩ megũkinya thĩinĩ wa Kenya Premier League, tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro gitũ. Ikereka rĩa mbere rĩanjirie na timu cia arũme 80, no ikereka rĩa kerĩ rĩa mwaka mũthiru rĩarĩ na timu 130. Timu cia airĩtu igĩkuruhanio rita rĩa mbere na FC 105 ĩkĩinũkia gĩkombe gĩkĩ mwena wa airĩtu. Rĩrĩa twĩrire airĩtu moke mathake, tũtieciragia atĩ nĩ tũkuona timu cia airĩtu, no kũringana na ũrĩa marathakire edition ĩno, second edition, koguo na third edition turona tũgũkorwo na timu nyingĩ makĩria cia airĩtu, na twĩna talent. Mena airĩtu arĩa makoretwo magĩthaka thĩinĩ wa Naivasha Champions League ĩno makoretwo mena talent igũrũ mũno. Mũtabania wacio augĩte harĩ makereka merĩ marĩa mahĩtũkĩte kũrĩ na athaki magunĩkĩte na mũbango ũyũ. Athaki arĩa othe marĩ thĩinĩ wa timu ya Dudu Tech arĩa marĩ champions, acio athaki aingĩ wa mbere nĩ monire wĩra ũrĩa na makĩandĩkwo permanent nĩ timu ya Dudu Tech. Kwĩna mũthaki ũngĩ Jaro athakagĩra Sunderland, agĩcoka kiuma kũu Sunderland na rĩu athakagĩra timu ya Sofapaka. Koguo acio just to mention a few, na twĩna kĩrĩgĩrĩro na maybe ũrĩa tũrathiĩ na mbere athaki aingĩ nĩ megũkorwo maingĩra thĩinĩ wa Kenya Premier League. Tournament ya wakiri imeleta kitu ingine tofauti sana ndani ya Naivasha. Sisi kama vijana wa Naivasha tuna big up sana, na then sisi tunamwambia endelee kusidisha hivyo tu venye anaendelea. Kose ni kijana wetu hapa, sio mwanasiasa, ni pesa yake ametoka kwa mfuko. Leo hii ukiweza angalia hata hapa kwetu hapa hakuna mwanasiasa yako hapa. Thengia wa ũkũria wa taranda cia mũthako ũyũ, mbĩtĩka ici ciarĩ na itanya rĩa kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe kũrĩ ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga gũkũ Naivasha. Naivasha Champions League nĩ ĩkoretwo ĩkĩacta a unifying factor. Tondũ rĩrĩa ndĩ kĩharo ngĩcabikia timu, gũtirĩ rĩrĩa ũkaigua niĩ ndamĩcabikia atĩ ndamĩcabikia tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, ati ũrĩa ũngĩ amĩcabiki tondũ nĩ Mũjaruo, tũramĩcabiki tondũ nĩ ĩrathaka mũbira. Sisi kama polisi, mtu yote akileta tournament, as long as ni uhusiano mzuri kwa sababu ya polisi na raia, sisi tuko tayari, tutaendelea kucheza. Tulifurahia kwa hiyo mwaka mmoja ambayo tumecheza kwa sababu ilikuwa mzuri. Tulipata kuinteract na wananchi. Kiangalia ile umati tulikuwa nayo wakati tulikuwa Faido, wananchi ndio wengi na wote wako nyuma ya polisi. Wakiri nĩ orĩtie andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũhũra njeki kĩroto gĩkĩ gĩake. Nĩgetha at least andũ aya makarutwo gũkũ, either makaheo wĩra thĩinĩ wa borithi, thĩinĩ wa AP, kana magekĩrwo timu-inĩ iria ciĩ national, nĩgetha at least tuone kana nĩ gũgũkorwo na change. O ta mbĩtĩka iria ingĩ ikoragwo matũũra-inĩ Naivasha Champions League itiagĩte gũtũngana na moritũ ma wagi wa iharo nginyanĩru. Tũkoretwo na challenge ya ũhoro wa iharo wa the whole of Naivasha, hatirĩ handũ tũkoretwo na public stadium njake. Rĩu harĩa tũngĩtwara mbĩtĩka ici cia Naivasha Champions League nĩgetha andũ anake aitũ magathakĩra handũ hega, na rĩrĩa ũrathakĩra handũ hega nĩguo na chances njega cia gũthaka mũthako mwega na talent yaku kuonekana wega. Ikereka rĩa mbere rĩahotanirwo nĩ timu ya Dudu Tech arĩa mainũkirie ciringi 100, narĩo ikereka rĩa kerĩ rĩkĩhotanwo mweri mũthiru nĩ timu ya Naivasha Police arĩa maikirie mondo mũigana wa ciringi 200. Alafu ni zawadi anatoa, mimi ni kumpongeza sababu hii zawadi ina transform, inabadilisha vijana, si kama tournament ya 10,000 ama 20,000, but hii tumesema inaweza badilisha kama ni mradi mnaweza anzisha. So mimi ni kumshukuru sana sababu kando na kushinda tournament pia
mnajiendeleza kimaisha pia, si ile ya kucheza tu alafu baadaye mambo inaisha. Mbĩtĩka cia icagi-inĩ kuma mwaka ũyũ nĩ igũkorwo na umithio. Kĩama kĩa FKF gĩkiuga nĩ gĩgũcihũthĩra harĩ gwetha athaki arĩa mekũmba timu ya bũrũri ya Harambee Stars. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Thengio Lango, ndikwĩra mwĩroreri hingo rĩa ndathakaga haria kiheo giakwa gĩkingire. Tũrĩkia tũrarĩkia. Thengio Tito Waitito wa Toni wa Rwambũri, Peter Mutuma na ũndũ ũmwe na Ndũng'ũ wa Nyambura na Kellen nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũgĩkorwo hamwe na ithuĩ, no nini tu ndagĩkorwo ngĩhutia. Tũgacemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Kiumia. Ndĩrakwĩrire tũgũkorwo nawe gwa kahinda ga thikũ ithatũ back to back, koguo rũciũ twauma nyũmba-inĩ ya Ngai, na mũthenya wa rũciũ menye nĩ Sunday ya mbere ya mwaka ũyũ, koguo mũndũ harĩa ahoyagĩra Ngai wake make sure ndũnatĩra mũthenya wa rũciũ. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tuma na Tracy Wairimu. Gĩa na ũtukũ mwega.